Muthia wa kiumia kĩhĩtũku seneta wa Busia Okiya Omtatah nĩahandire cira igoti-inĩ wa kũregana na mendekithia ma mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 2024 gĩcunjĩ gĩkonainie na igoti rĩa nyũmba arĩkĩo kĩronekana kũraraka gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ. Omtatah ahinyĩrĩirie magoti maingĩ marĩa thirikari ĩratanya kũgathĩka mekũhutia andũ a gĩkĩro gĩa thĩ ũndũ ũrĩa ũkũmahatĩrĩria makĩria. Wamesema maximum ya maximum ni 2500 ama 3%. Hiyo kwa mtu ambaye amepata chini itabidi alipe 3% kwa yote. Ule mtu amepata juu wengine watalipa 0.00%. Angetoa ushuru kwa helikopta na ndege. Anainunua helikopta na ndege ni nani? Si ni hawa wakubwa? Ni kitu muhimu. Aya, anatoa hiyo alafu anaongeza tax kwa matatu, ati kila kiti ya gari inalipiwa kwa mwaka. Vitu kama hizo. Ona thengia ya thirikari gwĩtetera ikiuga ĩrarongoreria kũngania mbeca ici nĩguo gwĩthema gũkomba makĩria na gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Omtatah nĩamenereirie wagi wa waragania harĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Vile wameficha ni wao wanaenda kubenefit. Watu wa kawaida ushuru wako huo unakatwa kabla hata hujaona pesa yenyewe. Hapa sisi ambao wanategemea consumption tax, ukinunua kiberiti ushuru umeshakatwa, ukinunua mafuta taa ushuru umekatwa. Muthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri nĩararutĩire mũkana ambunge arĩa mararegana na mendekithia maya, mĩario yake ĩkĩonekana kũraraka Omtatah. I'm waiting for them to go and vote against the employment of these young people. Kama mbunge wetu anasema watu wasilipe kodi, asiulize barabara kwa sababu itatoka wapi. Sasa yeye ndiye anatosha ushuru ama ni bunge? So akitisha wabunge maanake ni yeye ndiye anatosha ushuru, na hiyo ni kinyume cha sheria. Mambo yenye ilikuwa ya sisa Kaisari, hapa Kenya hatuko na hiyo mambo ya Kaisari. Mambo la kushangaza, hata spika wa bunge akasema mwenye atakeuka apige kura kupinga finance bill ataona cha mtamakuni. Unashindwa wewe, nyumba yako inavamiwa na wewe ndio unasaidia wavamizi. Ona kuhana ũguo, igoti nĩrĩregire kũrũgamia kwarĩrĩrio kwa mũtaratara ũyũ mbunge-inĩ ya bũrũri cira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ Omtatah, no cira ũyũ wekĩrwo kĩrore tondũ ũrabatarania gũthikĩrĩrio na ihenya na rĩu ũgathikĩrĩrio tarĩki 19 mweri ũyũ. Ihinda-inĩ o rĩu, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩorĩtie thirikari yambe ĩrũgamie ndereti ĩno, akiuga akaheana mwerekera wa kana nĩmegũcoka barabara wa kana kiumia gĩkĩ. Hiyo mswada ikiletwa kule kwa vitisho, wakishurutisha bunge kupitisha hiyo mswada, lakini wabunge wetu wote tayari wameambiwa wapinge vikali hiyo mswada. Gũkĩrĩ ũguo, amwe a ambunge a thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩmahutĩrĩirie kwĩna ũhotekeku wa gũcenjio kwa icunjĩ imwe wona ndereti ĩno ya kinyio mbunge-inĩ ya bũrũri. I've seen the president advise the finance committee. He's also making suggestions to the finance committee that maybe we have a review on the revenue collection by the influencers, but that will only be postponement. Mendekithia-inĩ make igoti-inĩ inene, Omtatah agwetire makĩria ma icunjĩ 30 thĩinĩ wa mendekithia ma kĩgĩna marĩa maragarara gatiba. Twakupenda. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũmbi wa Chege.